Ũthake ciringi mirioni ici 2 mirioni irũgamĩte ka. Ũndũ mũhũthũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. Cagũra box ya mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia ithathatũ, ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30, 2 mirioni cituĩke ciaku hau hau. Quickbox 23656 yũkĩte gũgũkwamũra ũige mathĩna ma mbeca thĩ. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ, noguo mĩeke yaku ya gũikia mita 2 mũhuko ĩrongerereka. Mwĩroreri wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Tũrũmanĩre, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩroreri. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia mwena wa Nyahururu na tũrĩ mũkawa-inĩ wa The Falls Hippo Point hakuhĩ na kĩrurumo kĩa mwena ũyũ wa Nyahururu. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Chef Eric, ndutagĩra mũkawa-inĩ wa Hippo Point Nyahururu. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka juice ya cocktail. Tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mũtukanio wa matunda. Haha ndĩna mahembe, avocado, pineapple na irigũ na melon na matunda ma thakame. Twatua gũcitukania, tũgwĩkĩra cukari na maĩ thĩinĩ. Tũcoke tũciĩkĩre njagi-inĩ ĩno ya blender tũcihũre. Ũgĩthondeka juice ya cocktail, rĩngĩ nĩ wĩ mũciĩ, ũrenda gũthondeka rĩngĩ ngirathi ta igĩrĩ, ũkũhũthĩra ngirathi ĩmwe ya maĩ na portion ya matunda ta ngirathi ĩyo ĩmwe. Matunda maya maitũ tũkũmatinia tũcunjĩ tũnini tũnini.